for success. Igongona rĩa kũhinyĩrĩria mũtugo wa ndũrĩrĩ iria iruithagia airĩtu gũkũ kaunti-inĩ ya Narok rĩratabanĩirio itũũra-inĩ rĩa Isoneto, kũrĩa andũ arĩa manakorwo magĩtabania ciĩko ici na hau kabere meyumĩrĩtie na kuga ciĩko icio itikoragwo na uguni. Mimi ni mmoja wa wale walikuwa nakeketa wasichana na sasa niko na mwaka 7 bila kufanya hiyo kazi. Nimeshaawacha. Nilifunzwa kutoka leo naelezea nyinyi wa mama wako hapa Masai, hii kitu haina maana. Mũthĩ ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa kĩmabũrũri na arutwo kuma cukuru itiganĩte kuma Narok ya irathĩro nĩ maranyitĩtwo ũgeni igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo gũthomithio bata wa kũiyũkia gĩthomo na kũrĩkia. Mimi sitaki hii maneno ya kupeana wasichana wadogo vile tulikuwa tunapewa sisi. Unajua tulikuwa tunalazimishiwa. Saa hii nataka huyu msichana wangu asome aende mpaka university. Tunaomba sasa nyinyi akina mama ambao mmebadilika mtusaidie sasa sio kwa kuelimisha wale wengine, lakini kwa kutusaidia na habari, tukamate wale na mama wengine ambao wanapanga kutahiri ama ambao wametahiri tayari watoto wao. Kama ni ukeketaji na mpeleka mtoto nyuma, utapata matunda. Na hapa sana nyinyi wa mama, tuache hiyo maneno. Kama bado yuko mtu anafanya mahali pengine, mimi ni macho na mimi ni masikio. Maofitha a wathani moigĩte nĩ makoretwo makĩhũra birigiceni matũũra-inĩ nĩguo kũhukia mũtugo ũyũ. Gũkũ nao arũme arĩa makoretwo magĩtwara atumia ao makaruithio makĩũrio mateanĩrie ciĩko icio, kuona ũcio nĩ ũndũire ũrathiĩ ũhĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Tumekubaliana mama, ukileta msichana, yani wewe ni shida gani unaenda kuchunguza ati msichana hapo hivi na hivi? Hata hivi vijana mimi niko na maneno yenu. Wewe kijana umeoa, umeleta msichana, haja gani kwenda kueleza mama yako ati hii msichana iko hivi na hivi? Na tumepatiwa agizo na Mheshimiwa Rais kwamba mtoto yote asitahiriwe, asitwarishwe tohara. Ukataa kutoa information kwamba kuna mtoto amefanyiwa tohara ama amepangiwa kufanyiwa tohara, unapelekwa kotini na unahukumiwa kifungo cha miaka 7. Kũruithio kwa airĩtu na kũikithio kĩa hinya matakinyĩtie mĩaka nĩ imwe wa njĩra iria iracũngĩrĩria mage kũrĩkia mathomo, na gũkĩrĩ ũguo maofitha a wathani makĩeranĩra atĩ no megũthiĩ na mbere kwambĩka birigiceni cia kũhukia mĩtugo ĩno matũũra-inĩ nĩguo mwana wa mũirĩtu egwatĩre wĩyathi wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Saa 9 usiku kwa giza walikuwa wanafanya vitu mbaya.